Miaka mihituku arimi a kahua ni makoretwo magiteta makiuga urimi wa kahua nduri na umithio ta miaka ya tene, undu uria ucungiriirio ni guikuruka gwa thogora wa kahua thiini wa thi. Uhoro uyu niguo utumite githomo giki gia kimabũrũri gitabanio kaunti-ini ya Nyeri o mwaka iri ta njira ya kwendia na kuhunjia ngumo ya kahua ka bũrũri wa Kenya. Umuthi arimi ni mathomire njira cia kimerera na cia kiriu cia kurima kahua. Ria mahinda maria twendagia ithuĩ kahua ria twahanda tutiakiraga ndawa, twatwara na thumu, na ria twatwaraga na thumu ri gutiari mirimu ene yari ugura ino ya kanisa. Roterane muno nyenete muno wa nice ni kugeria guthomithia murimi aume gakiro karia kamwe arutaga he gitina gia kahua akinyie agara kilo 30 nigetha bei ihote kuma hari eri ya ciringi 50 ikinya igana. Ahariria a githomo giki maugite ni giguthie na mbere na gutabanio o mwaka, na riu arimi mari na hinya wa kunyitana na kwendia kahua kao o ene nja ya bũrũri gatekuhitukira moko-ini ma mabroka maria magethaga kuria matahandite. Nice Direct ni platform tuthondekete iralinki murimi wi guku Kenya na muguri uri okuria murimo aria maguraga kahua directly hatari na mundu uraingirira ha gatagati-ini. Ni tukoretwo tukiona tondu nitwikite a few pilot transactions na tukona ati arimi aguri aria magurire kahua hau arimi ni mahotete gukorwo maginyirwo ni mbeca ciao wega. Githomo giki gikunina thiku igiri uguo giguthie na mbere nginya rucio hwaini. Ngirivotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Muchoki.